muno makiria na musumari waku gatukenia muno makiria nikio ndaigua muthuri uria ambiria siasa ndauga na ariko musumari waku ni urakinyire kuri ithwe urakinyire ugutumida kinyethi. Thank you. Niko request arume aikowe arume ogama okoro we mundurume tuma okiria waikia tutirarora nikio very much ukai ona ndiratonya thimu-ini korora ndiratonya thimu-ini korora o ugu mukigeithigia kana kau tafadhali ndukahenie mwana ucio njokere ringi 0722 7 5 0 9 0 3 oguo o tukigethia kana gaka ukai na ihenya mundu wothe watuma njokere ringi ria muico 0722 75 09 toyoka muhuko tafadhali negeka muhuko toyoka muhuko oguo mainvesta aidi wenzangu kai wothe ithuothe tuke ukai haha inyuothe arume othe oguo kugeithia mwana ucio ni kumuhe hinya njokere ringi namba 0722 mundu akimuria botia na keyboard ndia ndaga inegene 0722 75 0903 njokere ria muico o ukigeithia kana kau 0722 75 0903 ikarai the athuri anake njamba citu riu mwana njiguana wa mami wa mutumia ithe tiguo yes mundu gwitwo kihenjo mwana njiguana wa mutumia uka unjitirie ici cia mami itu okay. Asante sana Thegio Mwesh, asante sana. Nikwenda ihenya ni undu wa mathaa nao atumia ona inyuĩ haria muri ukirai wewe na cash ukana guko wewe na thimu wikire thimu-ini na bia twekira ngaru ya wamiandika handiwe no ihaha ukirai ro atumia rugamai o uguo athuri meka o haria muri rugamai mutungatirice kamwena uyu na wewe riganetie na mutumia na ndirokira muria gwi mwega muthuri rugamai atumia rugamai na niguo twira gutumia oku maria thiki tutikwamba guthi na mbere tutarikitie haha na ni nyu mutuigite toigu tuthikinya riu ringi atumia rugamai kuriganite na mutumia ndaramuga murie ithe wa kamande kuhana atia ithe haya wabe na cash tuguko haha nginya na thurira mauma na cash mataneka ati na thimu please ukayo haha turikiririe asante sana thank you ukai na nyua thuri muma na cash na atumia ukai na guku turikiririe ukai wabe na cash ukai na wewe ikia thimu-ini ukiokeithagia ciana ici ukageithia kana gaka ma ukamageithia ukai na beo ndero na mheshimiwa Ngaruya ni 0722 karibu sana 75 09 03 0722 750 903 ndenda muke mukageithia ciana tuke turikiririe undu ha asante sana ndakinya njerirwo atiriri tihamberia ni andu a Nairobi na ndirona magiukira andu a Nairobi ukai kagwathirie atia mugikorwo mutiri kanyamu na niguo mukira mai ma cuba kayore no Nairobi ukai no ngono kayore rio Nairobi ukai ona githurai ukai 45 na mwihoko inyuothe ukai Nairobi ukai turikiririe rwarauga matiraigua gikuyu we mutiraigua gikuyu ni a Nairobi ni a Nairobi we watu wa Nairobi wakina dada kamuni kuona nikio mataraji taru muno makiria tutihingite koguo oria megukorwo magiuka tutihingite ukai tafadhali niguo turikiririe thank you mheshimiwa thank you urera ikihenjo ruhira rungi rwa kihenjo wow thank you kai na beo still wale maroka itikirai gutuma kindu ni tondu wa kana gaka hamwe na kau kangi thank you karai urera iciana icio ruhira kuai kamurigo gaka kanyu
Weka mũrigo wa ngani kurera mabati gukua I think hari roka thank you cio nĩ kanitha. haya sawa thank you na gĩtĩo kĩnene nĩngwenda gwĩta mũrata wakwa na njamba itũ na njamba ya rũrĩrĩ twendete mũno na nĩngũgũcokeria ngatho Mheshimiwa Moses Kuria tondũ rĩrĩa tũragũkaĩire nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matatũ nĩwetĩkirie gũtũhe mũcumarĩ waku na ũgĩtũhatũra handũ hanene mũno mũno maikirwo nĩ mũira so twĩna ngatho nyingĩ mũno no na andũ mangĩkwagĩra gĩtĩo ithuĩ ta aini na atangathi na aini aya me haha ithuĩ nĩ tũĩ we nĩwe ng'eno witũ ũrũgama na ithuĩ twĩ thĩna-inĩ o wothe aini aya no makwĩre nĩguo andũ aitũ nĩguo no makwĩre ũrũgamaga na ithuĩ twĩ hatĩka-inĩ o yothe na still ona rutĩte mũcumarĩ waku no nawe mũtongoria nĩwetĩkĩra gũka. Ngai akũrathime na agũtũrie mũno na akũgitĩre na gĩtĩo gĩkĩ he irũtha njũkĩrie njamba ya rũrĩrĩ mũhũre irũhĩro wega Moses Kuria. Asante sana. Thank you. Karibu. Asante sana. Tumkumbuke Yesu Kristo. Na Yesu roka. Family, my friend Bonarua. Yabe ni mwe pole ciako. Nda gũtigwo nĩ mwanake. Na ndamenya mũhũthũ. Andũ aingĩ mangĩreciria nĩ rũgo gũthiĩ mbere. No Ngai na ũũgĩ wake arona mwanake athiĩ mbere. Ti ũndũ mũhũthũ mũciari gũthika mwana. Ti ũndũ mũhũthũ. Amwe me hinya tondũ mũgũnda wothe nĩ wa Ngai. Mũrĩmi aingĩraga mũgũnda kana mũrĩmi aingĩraga thĩinĩ wa rũru rwake akoya mbũri ĩrenda nderagwo ĩrĩ kwa kuoya na ithuothe tũrĩ rũru rwa Ngai. Koguo mwĩ hinya na Ngai to amuoya mũmĩrĩrie. Ndikara kwaria mũno. Wambere gũkũ nĩ mũciĩ arĩa matoĩ mwĩrĩ wa gũkũ mamĩmĩte haha kĩanda andũ a kanyigi ka mĩanga na mũmũcirio nĩ onake tũkĩrerwo ndarereirwo gũkũ Mang'u. Ũira wa ma kuma haha nginya ĩrĩa gwitũ Kanyigi kana gwitũ Mang'u nĩ hakuhĩ gũkĩra gũthiĩ kwa Mũkuha. Kwao nĩ gũthianga na gũtirĩ heho ta gwitũ gũtirĩ heho ta kwao. Koguo Mũkuha nyambe kũnyita ũgeni gũkũ gwitũ nĩ gũkũbundithia hadabu kahora na mĩtugo ya gũkũ gwitũ Mang'u ũrĩa tũikaraga gũkũ gwitũ na tũkona ũna mũndũ ũngĩ wa Mang'u. Asa njoke njuge mũthuri ta ũrĩa wa mũrata wakwa na njikara nginya ndĩ mũrĩmo ndĩmũhũragĩra thimũ kũmũrora ũrĩa ahana nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ngwendaga korwo nĩ niĩ ngũragio tondũ ndona aini haha Mũcaimo no korwo nĩ ndorio hena andũ a gospel tiga ngarugia haha no ngarugia wa gospel ũmũthĩ tũngĩhe andũ a gospel nĩgetha mathambie thahu wa rũa tũhote kũbalance rũa rĩu he hĩndĩ ĩngĩ nĩendaga kũhenia nĩoĩ rĩtwa rĩakwa rĩa gũciarwo njĩtagũkĩarie aigaga atĩ nĩ ninagĩra na rĩu mũkĩmenyaga gatirwo nĩgetha kanyamũ kanjĩra no atĩ we ndakũinire rwĩmbo o mũkĩmenyaga wega ũrĩa ainaga no tũtigũkĩũrio niĩ njuge maũndũ manini. Wa mbere he thĩna ndĩrona matũra maitũ thĩna mũnene mũno Mheshimiwa Mũkuha na acio mũrethaiti ũhoro wa ciana cia thukuru gũkorwo ciĩ mũciĩ na twĩ first term. Ngarigwo ciana icio ciaikara mũciĩ rĩ ona rĩrĩa cigacoka rĩ nĩ makaigana na mwana ũrĩa wĩ kĩrathi. Rĩu ndathire kũrĩa gwitũ ndĩretia ciana iria ci mũciĩ ndaheirwo ciana 49 iria ndacokirie thukuru ndamarĩra 752,000 to niĩ ndĩ mũmbunge ndaigua atĩ mwana e mũciĩ. For me that's most important.
no igua uria kija tajiri mtoto agweta oro agothoma toniko koti tukuru igiora kware na haitu na kiandu kogo maundu ma mathomo ndibatana muno niguo natongoriria maiko tumere please na no moke tumuhe matari how are we able indi atwari utongoria-ini gutigira ciana cinaikara mucii tiga kuga ati no nginya basari igakinya what I was doing ndarekagira mathukuru marwa ngamwira mwana ucio umwe basari yakinya ni wagakorwo wa mbere kunengera ceki nigetha mwana ucio magathie thukuru makaigana na mwana ucio ungi wa mundu uria wihotete. So for me it's very hard na mukuhe to nginya mweterere muthuro ikirai matura-ini ma mothe mop them up mundu aute kanyamu karia nako tondu mwana tu wa mundu umwe so please ucio ni ruhoro ni urahekea muno. Undu ucio ungi tuna nyamu itagwo nyumba 10 no matura ma mothe tukona nyumba 10 no ni ndarora uhoro wa ciana citu tondu ciriga muno uhoro wa ciana citu ni ngwiciria na niguo gutwara yendekithia riu kuri andu aria me wathanini tuge na nyumba 12 imwe yakwa na rua andu amareketie maciara no tuge na nyumba 10 ingi ya andu aya nini nigetha o enye makahota kwimanage o enyewe turithi turageria turi andu aria makuru athuri atumia gutu no tuhote kumanage ciana ici citu tutingihota no nginya tumahotithie na tuthondeke structure ĩrĩa gũtũma o enyewe makanageria nigetha matige gũkua ngoro na rĩngĩ ona makahota gũtwĩra ũrĩa tũkũhota kũmateithia no rĩu ithuĩ twatua no tũhote gũthiĩ gũikara na ciana citũ thĩ nigetha matwĩre kĩrĩa kĩramarĩa kana kĩrĩa kĩramathumbũra nĩkuona hena gathĩna kanini gĩikara thĩ njuge nyende kahiga gakũrũ ndambirie wathani hĩndĩ ya Moi tukĩrũa na Moi Sabasaba ya mbere 1990 twarĩ bara na Karingu wa Mũirũrĩ tukĩrũa na Moi hĩndĩ ya Kibaki ndarĩ ũguo ndarĩ thĩinĩ wa thirikari by the way ya Kibaki Moi ngĩmwona agĩthiĩ Kibaki tũkĩmumagaria agĩthiĩ ngĩingĩra ya Uhuru ngĩona agĩthiĩ no mũthĩ ndĩrĩ ũguo nyonete andũ aingĩ magoka magathiĩ gũtirĩ ũndũ itonete nikio rĩu ngĩingĩrwo nĩ ihĩta mũkuha niĩ no gũkĩrĩria ngĩragĩrĩria tondũ kwĩciku ingĩ nĩ kũnape Ngai amũhurũkie handũ hega mwana ũcio nĩ wega Ngaruiya akaunti ĩyo no nyende rũa woe ũhoro ũcio wa Ngaruiya ũcio wa gweta na ciana icio nĩ tũgũteithĩrĩrie wahingũra akaunti nĩ ngwĩta andũ ona tiga gwĩtana nĩ ũndũ wa ciana icio tondũ ũguo ndagweta ciana ti cia mũndũ ũmwe na nĩ ngorwo na niĩ kwambĩrĩria akaunti ĩyo wambire mtia wapi Kimani Roa this 50,000 wambe ũhingũre akaunti wahingũra akaunti na ici nĩ ũndũ wa ciana ici ũke tũte nĩguo ici no cia kũhingũra akaunti nĩguo na ndĩkie kuga mũndũ ũrĩa waima gũkũ thĩ toguo mwanake ũrĩa tũtigĩte agathiĩ igũrũ agacoka no Jesu Kristo na rĩrĩa acokire anagananire wiki ng'ima ithuĩ tũgũkũhanta nginya ũyũ gũtirĩ watuta gũtirĩ ũtira gũgĩtũtisha. Asante sana. Ũrĩra njamba ya rũrĩrĩ rũhĩrũkĩ rwega ithe ti mũndũ mwega mũtige rwongererũke rwa mũico. Wow, thank you mũno nĩkĩo nyendete njamba ya rũrĩrĩ tondũ ĩciraga kĩmwe ithe tiguo nĩngũcehaga nĩ ciana icio na thank you njamba ya rũrĩrĩ nĩndaigua already committee nĩmanjia kwĩbanga na mũndũ gwĩtwo Mũkuha nĩndakena nĩ kũigua ũrĩa njamba ya rũrĩrĩ yakwĩra na nĩ kĩrĩa ingĩkwĩra ngĩehera kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka ndũkanarume tondũ nĩndĩrera gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Gĩbukia kĩrĩa ingĩenda gũtuĩka ingĩkĩruma kana tiguo na tondũ mũmbunge ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ gũkũ nĩ kũrũria na gĩtĩ kĩu nĩkĩo ũrenda aragia wega wake ehera nawe ũcoke nĩ tiguo tondũ nawe waikarĩra
wathi urihagirwo o guku thi wikarire hau nawe gaku nĩ gagagũtũnga so hoyaga tu kũrũria mũhoere mwĩre Ngai akũrathime njamba ya rũrĩrĩ haha hoyaga kĩrathimo na mataro kwĩ njamba ĩno njamba ĩno yonete maingĩ na mũthuri karĩte thĩ onaga haraihu Ngai aromũrathima niĩ njĩtagwo Ngaruiya Junior ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũndũ gwĩtagwo Subukia na nĩkuo ndĩrauga Thubukia Rũngare mahoya maku mũtungatĩri na mahoya manyu nĩ magatũma nduĩke mũmbunge wa Thubukia Ngai amũrathime korwo twĩka guo mheshimiwa waziri ũyũ nĩ aranjĩrĩte njuge tũtigeke politics gũkũ nĩkĩo ona ngiuga ũguo ngamũrora na njenga gwatuka ndũkanarume kĩrĩa kĩreka atĩa na ndũkanakinye kĩrĩa ũtangĩenda gwĩka atĩa ta rĩu no akinya kĩratũ kĩa waziri rĩu akũhaka ndoro kĩratũ nĩkĩ mũhĩndĩ gwatuĩka ndũgakuhĩrĩria haha mũhĩndĩ nĩwe mũru uma wĩkire mwana we nĩ atĩa ainũke we gwatuĩka mũndũ with immediate effect ageria kangurumo Ngaruiya no igua njengare na gũkũruma atĩ nowe atĩ no mũgeririe na gũkũ wamwĩra ikare hakuhĩ na kĩoro tigai kuonera mũthuri ũrĩa nĩ erutanagĩria no Ngai no aririe maĩ atĩ kĩrĩa kuaga ndangĩgũtigĩra parking ũmũroragĩre ona wĩ mũgeria ndũiguaga ũkĩyamania aya na rĩu tũcira mwega ta wa mũru kĩoro gĩkĩ kĩihũra mũtikenje kĩingĩ harĩa kĩanda nĩgetha ciana igaĩrwo mĩgũnda ĩrĩkũ mũgeta ũyũ akonoria agatwara kũrĩa kwenda gwĩka atĩa by the way ĩtwaraga kũmenya muga tũkĩenda kũmenya tondũ rĩu wĩra wake no kũruta ndatwĩraga kũrĩa tũtionaga ĩtwa twende kũmenya ona ithuĩ wĩra kũu angĩkorwo wakĩrĩ na mbia rĩ no tũthũre rĩu na gĩtĩo gĩkĩ mũtungatĩri ngwĩrire rĩu hakinya haha ũgathikĩrĩria mwena ũrĩkũ aya DJ na mũtungatĩri waziri ndĩrehoya ndũkaume na ihenya mũthĩ nĩ watũmĩte Ngaruiya ũramwĩra ndũrĩ busy nĩ ũndũ wa rũa tondũ rĩu nĩ handũ ngwenda ũteithie mũtungatĩri andũ mũthĩ nĩgetha andũ arĩa agũte na gũkũ rĩ twamũkĩre hamwe na rũa rĩu mwena ũcio ũngĩ DJ nĩwe ndĩroria kana wĩrĩndĩ ndũgĩkĩre ũguo ithuĩ twĩtĩkagia wĩrĩndĩ twaigua